Mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa arutani a arutwo arĩa marĩ na mawathe iburi-inĩ rĩa KUSSNET James Torome augĩte nĩ marĩkĩtie kũiguithanĩria na komishoni ya wandĩkani wa arimũ nĩguo kwamũkĩra arimũ 6,000 mũbango ũrĩa ũgũkinyanĩrio na matĩna matatũ. Itĩna rĩa mbere arimũ 1,763 magĩthamĩrio thukuru-inĩ ici gũkinyanĩria mweri wa gatano mwaka ũyũ. Walimu zaidi ya 6,000 watahamishwa kutoka shule za kawaida na kupelekwa katika shule za watoto walio na maumbile mbalimbali. Awamu ya kwanza watahamishwa walimu 1,760. Igũrũ wa ũguo Torome nĩ orĩtie arimũ angĩ guothe bũrũri-inĩ gũikia ihoya rĩa gũthomithia mathukuru ma ciana iria ciĩna mawathe nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo kĩao ona makĩria. Kama chama tunawauliza waweze kujaza au kufanya ile application kwa Teacher Service Commission ndio data yao iweze kuwa imechukuliwa. Augĩte no nyitanĩri na komishoni ya wandĩkani wa arimũ na gĩkundi gĩa KUSSNET nĩ mekũmba rũhonge rwa mwanya rũrĩa rũrĩrũmbũyagia maũndũ mao. Kubaliana na mwajiri, that is Teacher Service Commission, kutakuwa na section ambaye itashughulikia maslahi yote ya walimu ambao wanafunza katika special schools in the country. Gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna makĩria ma thukuru 300 cia mũthingi na secondary iria irĩ na arutwo arĩa mena mawathe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.